Rĩrĩa rĩtwa Nanyuki rĩagwetwo kĩrĩa gĩũkaga meciria-inĩ ma andũ aingĩ nĩ ũgendi, no kwa ihinda rĩrĩ ahũri biacara nduka-inĩ cia mĩgemio no hathara maratara amu agendi matikoretwo magĩkinya mwena ũyũ. Kũringana na ũmwe wa ahũri biacara, augĩte kuma rĩrĩa mũrimũ wa Covid-19 watangathirwo nĩ ũkinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ, hau nĩho biacara ciao ciambĩrĩirie gũtharara ona gwetha gĩa kũrĩa ũkoretwo arĩ ũndũ mũritũ mũno. Biashara imeisha kabisa, hakuna watalii kabisa. Kwanza manake nakuta kitu kama uwanja wa ndege umefungwa, hakuna mgeni hata mmoja ambaye anaingia kutoka nchi za nje na kuingia Kenya. So unakuta biashara imekuwa bure kabisa. Sasa ile kazi tunafanya hapa ni kuja asubuhi kufungua maduka, kuanika maleso, basi tunakaa bure, hakuna biashara yote tunafanya. Oho nĩ maugĩte mũkana wa kuma kana kũingĩra kaunti-inĩ ithathatũ na mũkana wa gũkorwo ũtarĩ nja thaa 1 cia hwaĩ-inĩ onaguo nĩ ũcũngĩrĩirie gũtharara kwa wĩra wao, amu agendi kuma kaunti-inĩ ici matingĩkinyia mwena ũcio na arĩa matahingĩrĩirio matingĩkinyia mwena ũcio amu matingĩthiĩ gũcera na macoke mathaa ma kafyu matarĩ marakinya. County government iweze kufanya jambo, sababu hata chakula ile msaada wanapeana haifiki hapa, hatufikii sisi, hatupati hata majina ikiandikana watu hawaandiki majina, so we still tunaomba tu county government kama vile inaweza saidia, because tukisema sasa ni central government iko mbali sana sisi bado. Rĩu ahũri biacara aya maugĩte kwa ihinda rĩrĩ no mambire mahinge biacara ciao amu no hathara megũthiĩ na mbere na gũtara. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.